Thikũ ya kerĩ rugongo rwa bururi, Mutongoria wa Azimio Raila Odinga atuĩkanĩtie wadi-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu, akĩambĩrĩria Baragoi na gũtirihĩra mwena wa Wamba. Odinga nĩ okĩrĩire ũhũthĩri mũru wa kigiina gĩa kaunti, akiuga magavana arĩa megiritanĩtie na ngwataniro ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ matirĩ na wĩra mangĩonania marutĩire mũingĩ, mĩario ĩrĩa yerekeirio gavana wa Samburu Moses Kulal. Yule mtu ambaye anaweza saidia wafugaji na amalize shida yao ni Raila Amolo Odinga. Kama kuna serikali italeta lami kutoka Isiolo ipite hapa iende Maral, ni serikali ya Kaunti ya Samburu inaikia kura 98,881 na ĩrĩa yongererekete kũringana na register njerũ ya IEBC. Umaskini inatusumbua na kwa sababu hatuna pesa, hatuna kazi, hatuendi shule, lakini tukiletewa viwanda hapa, si mnajua baba ni engineer. Tuna kiangazi ambayo ni mbaya sana. Tuna njaa. Wasamburu, Turkana tuna njaa. Panake kuna njaa hapa. Leo jioni nikifika pale mimi naelekea, nitapigia Uhuru Kenyatta simu. Chakula ikuje hapa mara moja. Mũcemanio-inĩ ũyũ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yokĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene ĩgĩkuruhanio na kũhĩtithia aikari na atongoria a kaunti ĩno na ciĩranĩro itahinga. Gavana Moses Kulal na ũrĩa wĩna cira wa ungumania akĩerekerio marũrũ. Gavana wetu wa Azimio, ndugu yangu Lesiampe, sasa hapa hatutakuwa na upinzani wowote. Viti vyote vya area hii ni viti vya Azimio. Gavana, Rais. Ihinda-inĩ o rĩu ndũgamano gatagatĩ ka mũnini wa Kulal Julius Leset wa kĩama kĩa UDM na ũrĩa warĩ PS wa Girigasha Dr. Richard Lesiampe nĩ ituithanĩtio, Odinga akĩũria mũingĩ ũgathura Lesiampe iturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atandatũ. Mimi nataka kumpata yeye kazi huko Nairobi. Sawa? Mimi nataka kuondoa yeye hapa kwa rais. Sawa? Ili tubaki na mtu mmoja peke yake. Mimi nitakuja kufanya umoja kati ya Wasamburu na Turkana, Samburu na Pokot, Turkana na Pokot, na nilete maendeleo ya kusaidia vijana wetu na watu wetu wote wapate maendeleo. Harĩ icigo ciothe ithatũ cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno, Samburu West nĩyo ĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura. Wodi ya Marara ĩgĩtongoria na aikia a kura makĩria ma 40,000, gũkũ Odinga akĩhũrĩrwo marebe mĩtũ-inĩ ya president. Kapotangaza ya kwamba hajashinda, atajinyonga kwa zile pesa ambazo ametumia nyingi. Habari nimepata kwa simu yangu ni ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Malawi toa mamlaka kwa naibu wake kwa sababu ya ufisadi. Sijui Rais Uhuru Kenyatta anangoja nini jameni? Anataka hii nchi ikwishe ndio atoe mtu. Kũringana na Odinga, gwĩkururia kwa uthii wa nambere kaunti-inĩ ya Samburu gwata kaunti rĩrĩ rũgongo rwa bũrũri kumanĩte na ciĩranĩro itakinyaga, rĩu akiuga thirikari yake nĩ ĩgakinyanĩria ciĩranĩro ici, ũmwe wacio arĩ kuongerera kigĩina kĩrĩa kigayagirwo kaunti. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩikaro-inĩ kĩa Wamba kaunti-inĩ ya Samburu, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.